Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge nĩguo gũtabania mĩario na mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ. Mawoni ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kũheanwo megiĩ ũrĩa mĩario ĩno yagĩrĩire na gũtabanio nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ makuruhanio harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Atongoria a ikundi itiganĩte cia kĩũteti ta UGATUZI Alliance ũndũ ũmwe na ciama cia kĩũteti ta Third Alliance, Economic Freedom na Alternative Leadership Party nĩireganĩte na rĩendekithia rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũhingĩrĩria namba nene ya Akenya na ũguo kwaga kũhotithia kũmũrĩkwo kwa mathĩna ma mũingĩ. We unanimously reject any attempt to domicile the dialogue within Parliament, as this will lock out all stakeholders and reduce them to mere spectators, or if you like, shareholders. The problem with IEBC is the political class that wants to control. You cannot be a player and then you also want to choose the referee or your kind of referee. If they truly want to make this a conversation that is truly accommodates all Kenyans, then let all the political parties sit in the interviewing panel. Kũringana na ikundi ici, kamĩtĩ ĩno ya mĩario yagĩrĩire nĩ gũkuruhania anyiti itemi kuma honge-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Wona kwaga ũguo makeheta gũtongoria mũingĩ kũregana na kamĩtĩ ĩno kuona ndĩgũkorwo ĩkuruhanĩtie andũ a gũtetera mabataro ma mũingĩ. This process requires a multifaceted approach involving all stakeholders and particularly political parties, rather than mere bipartisanship, as has been proposed by so far, because Kenya belongs to all of us, but not just some of us. Any decision that is being made, we are not supporting bipartisan talks in the boardrooms. We want a multi-partisan. Kenya is a multi-party, and the constitution has provided for multi-partyism. Ritana tarĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũrĩ akiuga mĩario ya gĩkĩro gĩkĩ ndĩngĩtigĩrwo ambunge marĩ wika. Ĩndĩ no nginya ĩkuruhania anyiti itemi kuma honge ingĩ cia bũrũri nĩguo kũhotithia ũkinyanĩria wa kĩhonia gĩa gũtũũra kũrĩ mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. No nginya ĩcenjio na ĩtwarwo kwĩ mũingĩ. Ĩgatwarwo kwĩ mũingĩ nĩkĩ? Tondũ mũthĩ tũraria na inyuĩ-rĩ, hena andũ milioni 7,800 mataikirie kura. Mataikirie Raila na mataikirie Ruto kura ciao. Andũ acio milioni 7.8 rĩu no marũgamĩrĩire thĩinĩ wa Kenya. Kũringana na Kĩũnjũrĩ, mĩario ĩno nĩ yagĩrĩire gũkuruhania mendekithia ma gũtabanĩria mogarũrũku gatiba ya bũrũri nĩguo kũrehe wũiguano bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kĩhonia kĩa mathĩna ma thutha wa ithurano nĩguo kũhotithia bũrũri kwĩrũgamagia thutha wa ithurano. Thĩna ũcio wothe twatwĩrutire na gatiba ĩno ĩgũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gatiba ĩgarũrwo, mũndũ wothe wa Kenya igananio. Tuigananio ta njuĩrĩ na magathĩ. Gũtigakorwo na wanda na wa mũgongo. Waumire nda ũrũngia ngiuma ngurunga. Nĩguo mũthĩ mwana wa mũthĩni thĩinĩ wa Kenya akorwo heo 10,000, mwana wothe wa Kenya heo 10,000. Akorwo heo 2,000, mũndũ wothe wa Kenya heo 2,000. No gũtigakorwo mũndũ wa Laikipia araheo 4,000 na akĩoya kwenda kũngĩrĩ araheo 15,000. Katika CDF Ngĩribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Na tulipo